Andũ acio atatũ maraumaga mathiko-inĩ hakuhĩ na itũra rĩa Kiambaa, harĩa ngari ĩrĩa ĩramakuĩte mũthemba wa Toyota Probox ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ. Kũrũmĩrĩra mũtino ũcio, andũ angĩ atatũ nĩ maraguraririo ũru na maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kijabe. Wenye wameaga ni cousin zangu wawili na my aunt. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, ngari ĩyo ya Probox ĩrageragia kũhĩtũka ngari ĩrĩa ĩrarĩ mbere yayo na gũtũngana kĩongo gwa kĩongo na matatũ ĩyo. Na Probox ikatupita. Ilipotupita kukawa na gari zingine ilistahili ipite ndio iingie kwa line yake, na hapo ndipo driver akaona hawezi maliza kufuka, ndiposa Nissan ikawa sasa imemuondokea ndio apite katikati, na yeye nafikiria vile alifikiria akaona atoke aingie kwa nje ya barabara huko pembeni, na hapo ndipo sasa alishikwa upande na gari ikagongwa na ikaaguka. Mĩĩrĩ ya arĩa marakuire ĩratwarirwo mocarĩ-inĩ ya Uplands Funeral Home. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ wa Nairobi wa Gatuma.